haro ya Limuru ni haro etagirwo gukorwo iho undu uria twikite na chairman wa matatu association thini wa Kiambu ni twaritie nake na committee yake ithuĩ twĩ county tutiagĩrĩirwo kũingĩrĩra routes tutiagĩrĩirwo kũmenya no woka woya route ĩno kana nĩ Rikana kana nĩ Moro kana no tutiagĩrĩirwo ni uria twaririe nao ati magaikara thĩ o enyewe me committee ya stage makoiga tũkũheana route ici we ũrĩthiage no makandehera gastamp koiga uguo niguo na ngatwarĩra traffic commandant riu uria gwikite andu acio mena tofauti ciao tondu ndiraigua kambuni imwe ni roka na ni irarehia raithi koguo ati andu ni maramienda aya ngeru makoiga ati tuoka twareherio raithi ngane biashara citu ti njega uria tugwikana ni twaritie ni ndubite timu yakwa na tukaria na traffic commandant wa Limuru kuria Tigoni ni tukugia na mucemanio na andu acio twarie ringi unfortunately mangiaga kuiguithania tutigũkorwo twina choice ingi bus park yo turamirikirio rori wona tutimihingurite no kumihinga tukumihinga tumereria makaiguithania ni meguka ni tukumihingura no tutanakinya hau na chairman ni wang'ang'a ni murata wakwa muno ni ngumeta nigetha tuikare thi nigetha tutingitikiria andu gukorwo ati nio marasafa ni undu wa ngari gukorwo ni iragucaniria routes